Good. Thank you. Gethi na mbere na kwirorera Inoro rucini. Nĩ tabarĩra ĩrĩa yũkaga Inoro TV kuma thinacara cia rucini nginya thaa 3 cia rucini. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na tũkũrehagĩra tabarĩra ĩno na Njoroge wa Gĩthĩnji hamwe na ageni arĩa tũkoragwo nao thĩinĩ wa studio, ndereti iria tũcagũraga, ndereti mwanya mwanya, na we mwĩroreri ũgatũteithĩrĩria na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni. Na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa mawoni marĩa mũndũ magira gũkũ studio, o ũndũ ũmwe na ciũria iria mũtũmaga tondũ ciothe nĩ ihotithagia kũhota gũtereba tabarĩra ĩno na ageni arĩa twĩtaga. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ njĩtĩte njamba ĩgwĩtwo Mwaura wa Kogi. Mwaura wa Kogi niwe chairman wa gĩkundi gĩgwĩtwo Mount Kenya Professional Association. Gĩkundi kĩega kĩa andũ methũkũmagĩra, kĩa andũ marĩaga thithino yao. Egũkũ studio twarĩrĩrie maũndũ matiganĩte megiĩ andũ ethĩ. Andũ ethĩ marenda atĩa, yuthi ĩrenda atĩa, na nĩ hĩndĩ maũndũ ma bũrũri marario, nĩ hĩndĩ BBI metha-inĩ. Rũciũ nĩguo gwakorwo na mũcemanio ũrĩa ũgacokanĩrĩria hamwe counties 11 iria ihutanĩtie na rũthiomi rũrũ ndĩraria. Nĩ ũndũ ũcio mawoni maku nĩ mabata mũno, we wĩ hau ũrĩ mũndũ mwĩthĩ, ona we ũrĩ na experience na ũgĩ ũtiganĩte wa maũndũ. Nĩ ngwenda kũigua ũrĩa mũkuga. Mwaura wa Kogi, geithĩka na karibu sana Inoro TV. Nĩndageithĩka mũno. Na wĩna marĩtwa mathaka mũno. Thank you mũno. Umire ũkamahũha kũrĩa Murang'a County nĩ kwega? Kamahũha nĩ kwega, njikaragira Nairobi. Gwĩkara. No rĩu gwitũ nĩ Kamahũha. Nĩguo. Na gũkũ Kamahũha tondũ kĩambĩrĩria aciari akwa. Tondũ nĩ mathikagĩrĩria mũno, makorwo me fans yakwa mũno. Na njoke ngeithia andũ a Kamahũha na andũ othe a Mount Kenya Professional Association na mũndũ wothe ũraigua rũthiomi rũrũ handũ arũma. Kwĩna andũ angĩ matũthikĩrĩria kuma Canada mekũnjĩte, Mwaura nĩ tũrakũmenya, nĩwatũthikĩrĩria, nyuma mũrathikĩrĩria kuma Canada na US na kũrĩa kũngĩ guothe. Namukaribisha. Thengio ngeithi nĩ ciakinya. Na njĩra nguhĩ mũno ta tũhe kĩhumo gĩa gĩkundi gĩkĩ Mount Kenya Professionals Association. Mount Kenya Professional Association, it was formed in 2016. Na gĩtũmi kĩnene gĩa tũfomu kĩama gĩkĩ rĩ, ithuĩ ta andũ a mwena wa Mount Kenya regions twathimĩra tũrona atĩrĩrĩ, hena handũ harathiĩ ũndũ hakogomora from the our social fabric tinyitanu. Andũ matinyitaine ũguo ĩkũnyitana gatagatĩ. Na ũkenda kũmenya tũtinyitanĩte rĩ, ngũgũcokio thutha hĩndĩ ya Kibaki mũndũ wetagwo Matiba. Tũrarũĩrĩra gĩtĩ kĩmwe, the same people to tũratũcindagwo nĩ Moi. Koguo henda gũkuonia atĩrĩrĩ, hena handũ tũtanyitanaga uma kũu thaa ici. Ũmũthĩ kwĩna andũ maretwo Tanga na Kĩrĩrĩke, ti angĩ nĩ Agĩkũyũ kana tiguo. Ithuĩ twĩrorera ũguo tũkona atĩrĩ hena disconnect ĩrora politically. Neo nĩyo tũmaga kinya economy ya bũrũri yae kwagĩra, especially ũkomumĩte region-inĩ ĩmwe. Neo tiyo democracy Mwaura. No nginya tũiguane, no nginya ndũngĩaria ũhoro wa democracy ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩmwe nĩ mũkwaria ũhoro wa democracy, kwanyu kivyenu tu nĩ mũkwaria democracy nĩ gwĩkwo na gwĩkwo, but in the eyes of the ageni, maitho-inĩ ma ageni no nginya mũronania mwĩha ona mũtarĩ hamwe muonani mwĩ hamwe. Ona mũtarĩ hamwe muonanie mwĩha mauma rĩ, nĩgũmere atĩrĩrĩ, na we nĩ ngũkuonia. No ndũngĩthiĩ haha kwanĩra kĩng'ang'a-inĩ ũyũ na hĩndĩ nĩ mwarĩ wa nyũkwa na mũrũ wa nyũkwa. Ũguo nĩguo tuonire handũ haha hena kĩndũ gĩtarathiĩ wega. Tũkĩona politician aya rĩ, nĩ ega nĩ ciana citũ na tũtikũmahũra, nĩ kũmeta tũrameta. Ona ũmũthĩ ũyũ ame mwena ũrĩa ũngĩ kana ame mwena ũrĩa, niĩ thaa ici ndũgamĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, twĩna thirikari ĩho. Nĩ twarorire thirikari ĩrĩa at that particular time. Nĩguo rĩu gĩkundi gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩrũĩrĩra kĩ, yani mũtetagĩra kĩ, nĩ kĩ mwendaga? Ithuĩ twendaga rĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere to unite our people. Unity of our people. Tondũ andũ matarĩ nyũmba ĩmwe kana matarĩ hamwe magũthagwo na njũgũ meo ĩmwe. Two, economically tukirora economically we are disenfranchised. Ekahũthĩra kiugo gĩa gĩthũngũ atĩ ithuĩ we are marginalized. Andũ a mangĩ moiga andũ a marginalized nĩ amena gũkũcabuna kũrĩa kũngĩ, ithuĩ tu marginalized. Njũria ndaigua ũguo nĩkĩ? Ndaigua ũguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩrora twahĩtũkia constitution ya 2010, ona ũngĩthiĩ ũthome article 217 nĩ ũgũthoma wega from the Commission of Revenue Allocation atĩ mbeca cikĩgayo rĩ ciagairwo kũringana na kilomita. Kilomita nĩ ciakaga, kilomita nĩ irutaga wĩra, nĩ andũ marutaga wĩra ti kilomita. Kamau wa Kang'ethe. Koguo tũkĩona atĩrĩrĩ, mbeca citũ kũringana na ũrĩa iragayo rĩ, iragayo kũringana na ũrĩa area yanyu ĩ nene. Ta wĩyũria atĩrĩrĩ, Taita Taveta, Lamu na arĩa angĩ ũngĩrora mbeca ciao
iria maragairwo kuringana revenue allocation iria yaneanwo kwa iria twahĩtũkire thĩinĩ wa katiba manengerwo mũndũ ciringi 100,000 20,000 kuringana na population yao no ingĩ itũra tarĩ Nairobi gũkũ tũrĩ ũngĩrora population yothe ya Kenya 47 million nĩguo tũrerirwo na mbeca iria ciragayo ni Commission of Revenue Allocation oya mbeca icio mũndũ abatiĩ kũgaĩrwo average ya ciringi 7,000 Nairobi tũragaĩrwo ciringi 3,800 mutakire na mathina maingĩ Nairobi no ndũngiuga ũguo tondũ rĩrĩ we are contributing kuringana na GDP itũ ĩkũringana na ũtonga wa bũrũri no rĩrĩ Mwaura mathina marĩa mwĩnamo ndũngĩmarigithania na marĩa mena tũtirari horo wa thĩna mũndũ wĩna thĩna rĩ ndũngĩmũnengere mbeca ciaku ciothe ũtigwo na ũkũrĩte maitho ũkũruta ingĩ cia gwĩka atĩa ũkũruta mbeca ingĩ kũ cia kũmũhe nĩ rĩ wacerana kũu nĩ njerete ni county ri kucerete muno ja wa central ni njerete Garissa ni uthiete Garissa ni njerete Garissa no igana na Garissa ndũgakũriganĩrwo kũ nĩ kuo mũnene aratwarire nyamũ ya solar power na ndũgakũriganĩrwo o Garissa oro ĩyo no marathire maranengerwo kĩndũ gĩgwĩtwo harĩa rũgongo kũndũ gwĩtwo Marsabit oro Garian nyamũ ĩgwĩtwo itagwo ino ya thitima ino ya kũrehe thitima about 65 megawatts abata rũgongo kũrĩa rũgongo kwĩna kũndũ kũrathondekwo oil Turukana au mararwirira maguta no ndũgakũriganĩrwo maĩ tabe rugamira hu tondu riri Mwaura ni ndita mumemerekia ona ngiaragia ruthiomi ruru turaria nawe no nginya ngakirora bururi we wothe tondu ndingĩgĩka ati kwa advance undu turaibo Garissa uguo wathire ri no umiringithania na Murang'a no umiringithania na Kiambu Nyeri Nyandarua Naikuru na Nairobi kweli in terms of hari maendeleo no ciringithanie ndũngĩrora maendeleo na gĩthemba kĩu ũngĩrora maendeleo na gĩthemba kĩu ri kwĩna andũ makahara magĩthũkũmĩra arĩa angĩ reke ngwĩre ciana citũ cia Mount Kenya region they are living hand to mouth ingĩra Gĩkomba marigiti na nyende mũthenya ũthiĩ ũma interview one by one Gĩkomba ĩno na marigiti na Mũthurwa managana tabe tũrĩ atĩrĩrĩ no ũringithanie ũrĩa Kiambu Murang'a Nyeri Kirinyaga Nyandarua kũhana na kũndũ ta Taita Taveta Lamu na ũmenye Lamu mũrĩ okuo na Garissa iria population yao igana atĩa kĩndũ kĩa mbere wagweta Taita Taveta mena population ya 340 na mena constituency 4 koguo MP ũmwe wa kũu aranengerwo mbeca arũgamĩrĩire andũ ta kĩndũ ta 70 ũguo ingĩra haha Kasarani ndigũtwara kũndũ kũnene Kasarani ni andũ 900 Masega kuya oyo weha MP waga kuya arũgamĩrĩra andũ 900 na arĩa kũrĩa mũndũ ũmwe arũgamĩrĩra andũ 70 ta 70 ta ũyũ ũrĩa atĩrĩrĩ matũkũnengerwo mbeca cia CDF rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ 900 rĩ twakenengeria mũndũ 1,000 kana 2 mathĩna nĩ mahanaine abotige rũgamĩrĩra ho kinya no wathi kwao mathomithia ciana ciao kinya university ta ũyũ ũrĩa atĩrĩrĩ makenengerwo mbeca cia thĩinĩ wa constitution ciretwo equalization fund there is equalization fund in the constitution maraheo tũngĩkiuga nĩkĩo marathi kũgũra mandathi na thambutha na kĩ nĩkĩo maraiga twenda kũbunja nyamũ ĩno tondũ wĩra wao nĩ rĩrĩ maikanie ngundi rũcinĩ no kũnengerwo mbeca nyingĩ gũthiĩ Japan na kũrĩa kũngĩ guothe haya nginyũkie rĩu haya tondũ anginye rĩu rĩ rũciũ nĩ kũrathio BBI nĩ gũthiĩtwo kũrĩa kũngĩ nĩ ũhoro wa ma rũciũ kũrokwo kwanyu na nĩ ũratongoria gĩkundi kĩega mũno kĩa professionals na wĩ mũndũ mwĩthĩ ndũrĩ mũndũ mũkũrũ andũ ethĩ marenda atĩa ũngĩgĩa na mweke wa kũrũgama Kinoru Stadium tondu anga kũndũ rĩu kũrathio rĩmwe makaire horo ũyũ ũkĩte ũthirĩte ũngiuga atĩa Mwaura andũ ethĩ hena maũndũ matatũ marauga gweta maũcio matatũ 1 andũ ethĩ marauga atĩrĩrĩ tukiaria horo wa inclusivity thĩinĩ wa BBI nĩ ragwĩta horo wayo na ndĩna copy ya BBI haha tukiaria horo wa inclusivity rĩ andũ ethĩ they are feeling excluded nigwa kuga maraigua meja weja iyo nĩ agenda ya mbere meja atia atarĩria hau harĩa decision cithondekagĩrwo rĩ matirĩ ho andũ mathiaga kwaria maũndũ maraiguire andũ makiaria social media no ti gwĩkara thĩ na andũ ethĩ makanimo mathĩna maitũ na tũreciria magĩkwo no na tondũ mũndũ mwĩthĩ he maũndũ atamenyaga rĩ nĩ arabara mũndũ wa kũmũsensitize ikana kũmũtarĩria maũndũ aya tutanathi wa kerĩ rĩ andũ aingĩ arĩa twathurire rĩ twathuraga andũ atandatũ tweherie president tondu no wa Kenya yothe magavana aingĩ rĩ ndamarora rĩ tia mĩaka 70 in fact mũtongoria ũrĩa wĩna mĩaka mĩingĩ Kenya ũrĩa wĩ kũrĩa bunge ndigotira ngĩmũgwatarĩtwo no nĩ mũĩ no ũrĩa wĩru wĩna mĩaka ya 70 aingĩ nĩ andũ ethĩ MCAs aingĩ nĩ andũ ethĩ kwanyu Murang'a kana mwathuri MCAs andũ akũrũ aingĩ nĩ andũ ethĩ mareka atĩa gũteithia wĩthĩ ũyũ
ori matire thini inclusivity no yotongoria ndakwira hena disconnect ya mundu mwithi na haria mbeca cirauma. Okay. No haria mbeca irathi kugairwo haria kiondo kigagirwo tariu ngithie ni ndi muthuri wa kiama ni tutete mburi na undu wa mbere he maundu itangiathire kwaria kinya mbere ya athuri kinya nginye hau riu hau athuri mekagira maundu ri ni mwiragwo muke muikare hoi na ndukarie na ndukaigue kiugo uhuruke oroha huruka hau uigue maundu magiku riu ri andu aya maundu ma marekwo ri matikoragwo ho matikoragwo moko ni horo maheagwo kuratuirwo riu no makaigua atiri hatutaki nikiro maigua me mwana uria ndanyita tondu undu ndungitua ugukonie utariho haya wakeri ukweta maundu matatu mundu mwithiri hena one big problem era mu disconnect mundu mwithi ni kuga atiriri ona ndirakorora uguo bona kama waga ngetheri ndakona mundu mwithi muno ti muno ni ne jahari akere ari wewe mundu mwithi pire te kwekere uhoro ni ru ndorete ru hare hare ugikiro bizaini haria utoro gukwa National Employment Authority ino iranengetwo madamu watwariwo igotini wa kuria Nyeri wongerekana wika mwana kugerekania na madamu nakwira ugereka andu mararwaga niki tondu riri andu makimikirwo decision how did namba igiri decision ira iramikwo ya yuthiri uramiki decision ugeciria kiria yuthi mabati gukorwo magika not kiria o mareciria mabati gukorwo magika tondu mo yuthi thiko ici areciria maundu in a very different way. BBI no nyitete ugo document ino erauga atiriri thirikari yo yenye thini wa BBI recommendations cia andu cirauga 100% e-services kinya thirikari yo yenyewe maundu mothe mekome e-services ndugithi kunengere aciari tu akuru maundu ma e-services ma understand no mo yuthi ne kwata ku understand ati ne kunyita thimu yaku uguo witie Uber wiki ati umuthi uyu ri ma ayuthi nginyo matukua na Uber guko Nairobi nio mena nduthi nio mareka maundu mangi mothe no matikwenda gutua maundu nyuma ma nduthi ndirakwira atiri muthenya ungi bona kama nduthi ri o mwana arikia cukuru nduthi o mwana arikia cukuru printing kwi maundu mangi tubati kwira yuthi na ne kariku economically nditubati ku sensitize yuthi maundu maria thirikari ireka ati minister wasagurwo ni thirikari on behalf of the people of Kenya na ndu matiye gutua Uhuru tari a village elder. Uhuru is a national leader. Uhuru is a national leader. You want to make Uhuru ndatuteithia kazagurirwe ika kahura sagurirwe ika kama kwina MCA kwina andu aya ngimari othe mayurite kiri no economically mundu yuthi aida kugatiriri umuthi ta witura mwana wana gwituri turiraga na agriculture umuthi agriculture ifati turamithondeka ikoro ari business by itself turamithondeka agriculture ikona manufacturing in it yuthi uyuri kira gigituma umuhengere hope to niaga hope ndi hau economically nyaraga hope nditurabatara tumunengere hope economically ati ne gwiciririo muyuthi wina miaka 10 na kindu kana miaka 20 munengere hope ya miaka 10 what do you do ekenya joke jitekira tu duke mugiku thaici kana duke mundu wa Mount Kenya ariota no ndugeke ati ari nima ndi haha ni ndauthikiriria no nguhorerie ndi haha nijama no horie ndarorari mugaire wa besari na tizima na ndio BBI andu magire mariema ore kina ndanatokenia tigana na ucio no na mwino no ireke gwire no na nyamu ino ni agutahika mundu atahika kira gothe areci no ndogi matahika gutagirire tondu mundu atahika mundu matagiri mbere ya andu muri wone gutahika thia kana hu atahike ika andu anyu nimekwa understand no ndogi gutahikira andu othe ngigatiriri na why I say that we are disenfranchised Mount Kenya region ugirora uria besa cia bururi gayagwo ri from the national kit besa cia youth sikigayo he program ya thore kuteta National Youth Fund nimberirikanaga National Youth Fund ri besa izo nini muno no mathia makaneo besa no matiragwa megwikana cio wanegera mo youth no nduna mo educate kuhuthira besa icio ko akaga the know how ya gwikata na besa icio most of them stiarihirwo niciorire aneani BIC ri makiamba gwitigira World Bank IMF na arĩa othe makiamba gwitigira makiwatiriri besa itori tina sokiori na maana ya besa interest free kogo moyuthiri hena kindu twenda kumwingire thini wakio na kindu kimwe ri ni kindu kigwitwo tutue moyuthi uyu no atue no ake no tutue agriculture biashara
na ngä tå gatiriri ona ithuĩ thĩinĩ wa BBI no ri no tå tandũ Mount ũrĩmi nĩ wĩra ũrĩmi nĩ wĩra no tu a manufacturing unit ngä tå ithuĩ tũngĩenda kĩndũ gĩtagwo an agro processing ĩho kĩrĩ thĩinĩ wa katiba haya nĩguo thengio maũra na nĩ mũracemanĩtie Nairobi na Nairobi ndĩrĩ Mount Kenya kana na mwagĩcemania Nairobi nĩ Mount Kenya andũ aingĩ ona Nairobi ona tũgĩcindwo gũkũ tũcindagwo rĩ nĩ katoo twabangĩirwo kinya kure constituency cigaĩtwo gũkũ Nairobi agaire andũ aitũ matigarĩ ho ndiũ kũrĩa marĩ gũkĩgaĩrwo nĩkĩo ona tũgĩcindwo gũkũ ndiũ kũrĩa mahingĩtwo maitho Nairobi ĩkĩgaĩrwo rĩ ũguo ĩhana rĩ ũngĩthiũrũrũka wega Nairobi tũihũrĩte kuo ingĩra Mũrang'a Kiambu na kũrĩa kũngĩ guothe andũ mekindĩrĩte Nairobi ĩrĩkũ Mũrang'a tũronekire twatarwo twa andũ milioni 1 Nairobi kwĩna 4.3 million people no Nairobi twaria ira nĩtũrarĩ kuo nĩtũrarĩ haha Nairobi na tũracira mwega mũno no athikĩrĩria cira tũracirire tũracira cira whereby andũ othe tũbatiĩ gũkorwo tũnyitanĩte agĩtarũ kĩmwe nĩguo no ũndũ ũmwe mũracirire no angenia nĩ kũgweta nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthondeka agro processing city anchored through no nginya tũngĩtia authority kĩndũ gĩtagwo authority ĩngĩ based on national government. What do I mean? Ũngĩthiĩ mwena wa coast nĩ kũrĩ Coast Development Authority, wathiĩ mwena wa Lake Victoria nĩ mena Lake Victoria Basin Development Authority, wathiĩ Kerio Valley ũguo Rift Valley kwĩna Kerio Valley Development Authority. Oiga Ukambani, our brothers and sisters from Ukambani, they have a Konza City Development Authority inengeretwo from the national kitty 1.2 trillion. Waingĩra upset project 1.8 trillion ĩ mwena wa Aramu. No ithuĩ mwena wa gwitũ Mount Kenya region we don't have a single development authority. Na nĩyo tũretia magĩtia rĩ nĩguo twĩtie tũtirĩ kĩndũ kĩnene a development authority nĩgetha rĩrĩ ona magĩthondeka Kimwarel Dam yao rĩ nĩguo tũthondeke nyamũ citũ kaĩ mbeca ciuma kũciarwo na Kimwarel Dam na nĩwe gũgĩtwĩra kũrĩa magĩtwarire na tũtiakimetigĩra maraugĩte nĩ birioni 7 irarĩhĩtwo rĩu ningĩ tũronire nĩ birioni 20 kakũrathiĩ atĩa no nginya tũngĩthondekera our own development authority itũ ya Mount Kenya region na tũtigĩtigĩre gwĩtia ona nĩ metagia mũthenya ũngĩ Isaac Hassan ya chairman wa commission ya IBC protected by the law na constitution ati ndangĩhota kuma gĩtĩ-inĩ makiririe ũguo magĩtotora moka magakoma ha barabara othe andũ akĩmonire hau everybody makomete kuu makaiga Isaac Hassan must go na nĩma protected on constitution nĩ athire nyamũ ĩno ndĩrathondekeirwo BBI kũringana na mũcemanio wa ira nyamũ ĩno ndĩrathondekeirwo andũ acio angĩ nyamũ ĩno mũnene witũ wa bũrũri nĩ ithuĩ athondekeire haya rũgamĩra hau ĩroka gũtũ favor rũgamĩra hau nĩ tũgũka hau Kenya yagĩire wĩyathi mwaka ũrĩkũ nĩ ngũririkana 1963 yes. Na rĩu twĩ 2020 ĩyo nĩ mĩaka 50 na mũkĩndũ na mũgwanja harĩ mĩaka 57 mwaũra witũ mwaũra witũ rĩ eheria mĩaka 24 o ĩrĩa tũtongoretio nĩ Mzee Moi koguo twatigwo na mĩaka 32-33 ĩrĩa mũkoretwo mwe in power mũtirĩ mwagĩa na maũndũ maya mũkoretwo mwe in power for over 30 years mũtirĩ mwagĩa na your own kwaria gĩthũngũ development authority nikio Mount Kenya professionals nina thĩna mĩaka 30 nikio Mount Kenya professionals irokire nĩ ũndũ wa kuona hena thĩna tondũ tũrona atĩrĩrĩ ĩka andũ aitũ twamatũma wĩra rĩ kamathiri ũrĩkũ tũgĩtũma andũ aitũ wĩra tũmatũma mawĩra maigana mathi ma registrate mawatho mathi ma to represent na mathi ma oversight wĩra wa represent rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe ta kĩu tũrenda development authority no na ithuĩ andũ a Mount Kenya region na inyuĩ nĩ yagĩte nĩ kĩmĩaka ĩyo yothe nĩkĩo tũrokire ya wathani ũyũ ya ũtongoria ũyũ ithuĩ andũ aitũ rĩ nĩ andũ a biacara business minded we are business minded tũthiaga mũndũ oimaga mbunge ahũrĩte thimũ akoria waithera mwendetie kĩ na nĩ mũmbunge koguo ndarĩ na time ya kwamba gwĩciria ũhoro wa andũ akĩothe amwao akĩangũria kĩũria kĩu na njĩra ĩngĩ mwaũra kũrĩ na nĩ mawe mũgĩ nĩ ũraka atĩ harĩ president ana atatũ maragio tũraria na na mũndekere mũgĩkũyũ ateithĩkĩte nake na thirikari ithatũ cia gũtongorio nĩ andũ maragia take president na mekaga decision wika thirikari ya 2005 ina ya kuma 202 kinya 20 around 207 hĩndĩ ĩno twarũire hĩndĩ ĩyo tũtanarũa na nĩ tũgũka koma BBI ngwĩre kũrĩa thĩinĩ wa BBI wambĩrĩirie 202-205 nĩ twarĩ na mũgathe mũndũ gwĩtwo Kibaki hĩndĩ ĩyo rĩ yarĩ thirikari ya kũnyitana koguo maũndũ magĩkwo rĩ marĩ andũ
othe kogo mkitoa kitu kidogo baada hii mkijenga huku wanajenga kwao. Kibaki akire bururi wo tondu asetire fabric ya bururi wothe haria waruma no kuri maundu asetire agenda mafati gwikwo mwena wa gwitu na akimaseta na gitiga amariragia thiini no amarirari andu aria twatumire wira ri na nio ndirariria ni na ndirakimathaitha kinyo muthi uyu ri andu aria twatumire wira ri makiriganirwo twamatumite wira wa guthi gutukuhita na tugita tawira rira haraikipia butira ikipia Nyandarua hena nyamu hau yarehetwo hau itagwo kinago ya thitima tamaka andu aku makihenio ati kibiririkire ati ni gikurehe cancer kibiririki na cancer ciraimanira ku kuhenia andu ingira haha Kirinyaga Viva Dam tukimenyaga vivyo climate ni sajetie fiu we kinyanyiro na itoro yura cihanire nyamu ici togorocast ungithikiria Viva Dam ta we uria tiri na yari hindi ya Kibaki mbeca cia neanirwo tene ni World Bank cia Viva Dam na niguo twenda Kirinyaga gukore not ono muthi uyu politics eci urite ha Kirinyaga nduri wacio haya tareke gotie kiriyo aruka Tharaka Nithi demu ya bilioni magana meri $2 billion dam ya Tharaka Nithi daga hai itagwo the Grand Fall Dam it will be the second biggest dam in Africa dere yako na ni tugagiteithikira ku uiko andu itu mambia kurwa ndera ukahari message na turoka tukahari BBI no wigate mugikuyu akoretwe muhinyereriku muko aturete ahinyeririo ndayuria atiriri na kiagathaka ithako ritaririe ndayuria atiriri ta mumemerekia mugikuyu ahinyeririo no na akoretwo wathanine makiria miaka 30 wa mbere kwaga kwendana tutiendanite na nikio twafomire mauti Kenya Professional Association to try to unite our people na ni twaritie Kenya na athuri ni thite tukaria na athuri aitu na ndamageithia muno haria mari wacira wake ago haria ari ni muthuri wa gitio aigite mwaura ukai na andu acio aku tuikare haha na athuri tondu we are not mugikuyu ahinyeririo no wa mbere ahinyeririo ni katiba wa keri we mwenye akihinyiriria wa gatatu we are full of jokes tuna jokes stress yama tondu tutigiuga atiriri abotige tutigiuga atiriri jokes ndia cita joke kana ithako tutigiuga atiriri miaka 5 ya Kibaki ndoneka atekaga maundu no ha oka kumira ri okira kibanga turehere maundu akirehe ne magana maheni miaka 5 ya mugathe witu Uhuru Kenyatta ri ndangirone maundu mari arekire thaiciri arathi kinya akaikaria ma ministers maitu kinya magathi magikara na hamukawa na jokes irokira riri na tu ham saying we are full of jokes haria twathi guikara thiri twatwa kwanirirwo andu aitu ati ni mathi guikara thiri gathabanga andu agwitu ri andu aitu makaiga mekubangithaga kuraga ng'ani na ni urimu na wandu tumanyite mbaru ri tukanjia kuga tukiri mwena uria tondu twina faction ireita tanga negi ireita kiereweke na ni andu aitu same people same president show me ko function icio same ati ohikine no hiki relationship ino twina yo ri is like a partnership na to mwaka mutu thini wa partnership toginya muture aiya na ikyo njiraga andu atiriri ni murega kwina thiri na sawa ko kwina thiri wa kigwetirwo ri tombe tuge kwa kiruga wa mbere guti political debt there is no political debt no odu wa mbere kuga atiriri na ikyo ndaiga ni partnership mugikara thi na mundu murikane tukuruta biashara wararehe mwari wa nyukwa tataguo mamaguo andu othe acio nio mara me thini wa biashara turaruta nawe no na nyiri nyitete andu aya mari othe nikio njugire Uhuru is not a village elder arorete muthamburu ararira na Uhuru andu ateso ararira na Uhuru no partnership ino yathondekirwo ri mundu umwe maganie thirikari na gatagati hwa umwe no uyu no uyu ngimwe no uyu magana 50-50 na makioiria no runo ruyo kikura macia githire agriculture makioya ari na beti energy makioya githina ketero finance ikionero teach ukwenda kunjira atiri tondu nigwa githirio guo ri no ithu tukaha kugayanira ri tondu mugathe ndakiri na uru ri na ni onaga partnership thina mbere ri tawe urie kwagire kura gwathukiire ha tondu ari angi we nino kakaiga nie no thayo no andu ala memo no rio ngi mari horo wa 2022 no na andu tu makaiga atiri by the way tukiri na thira wa 2022 twakiaririe thira wa 2022 na dunia hotu kemera kimwe tu kamuwaka githe kimwe andu magathie ngara urenda kuaru uguo niguo gwaciarira tanga na kireweke yes ti handshake nasha tawe uri atiriri 2018 and politicians they are very funny na no andu aitu
he kindu gitagwo ndona tari hororete he kindu gitagwo relevance ndona hororete gwatuika muteti miaka iroka ndikuga ikanaca no ni tuga ati ne kunya ndetere andu aitu ni ukanjira miaka 5 10 iroka ni ukanjira no nginya ndetere andu aitu aya mebanga athikura magebanga magaikaragia thi kimwe makabanga makeita suswa declaration mathai magaikara kuria Kamket magaikara kwa makabanga kwao kuria magebanga kwao no gwitu watu ita hamwe twamba tukagayanuka kwina gakuru kandu aya gakuru kangi kandu aya ta njira atiriri gwitu kungigia kwoniki ungikoro taruri mugathi ageretie no gwitu ndakwira gutoka mbauha kama wakuma makuyu kinya kama wakwirami na atongoria kiro matura gutiri undu wikitwo ndo mundu aroka atakuririkana tukiruga ni mwaka uriku twarugaga abotige mwacimu wakuri akiuga abotige ngorie abotige kinya ngwire ndungiuga ati bona Kamau na ngwire partnership ni remete kaba twarie ma ha atire partnership wa ni ndaiga ati today hado hatutinde tukigusania we na umori kwa atire partnership atire ha ema atathine tu it is only in the paper no twina thire wow mwaka wake ukorwo we ni athira kioya ciake ri tukimunege miaka 5 ri na tutiratina ni deputy president tukimunege deputy president tukimunege miaka 5 na witu asoka twamurengere 5 na twagani na gatagati no mwene we aida kuthie miaka 10 ya ika ithu itu niki twina kio itu eke 2022 ni ya ngai tukarira tathireu wagwa ati ni ria guteithia gikuyu BBI yo ino ni gikuyu githerikia kirateithia kanake marateithia kanate mo yuthi mwanake mo gikuyu mwiritu mo gikuyu gwamba gugutiria ha mo yuthi maguteithia kanake nyamo ino ira recommend atiriri ni kuri mbeca cirane no thini wa county no mbeca ya county sikoragwo si prerogative ya governor uria kwenda mbeca igayagwo tondu governor nake akwe hellbent nikuwa hellbent nikuga atia ako agagitio ni ma MCA ati wathaka nini uko impeachwo wathako ni uguthituru to riu ri magayaga wonaga recurrent expenditure kana mbeca ici irahuthika o muthenya ni makiria ma 80 to 90% cithia towards marihi mao o muthenya no nyamu ino ira recommend atiriri hari mbeca iria cioka thini wa county 70% cithie kuri Wanjiku 70% ithi kwe Wanjiku 30% mutiko mugeka mwenda kuongerera andu anyu mukendeka girlfriend na andu anyu mumandike na 30% no 70% mutikautie hari ciringi 10 ciringi 7 ikarute wira ciringi 3 no mwe na Uhuru nionete mugathe Uhuru aroba ngai aro murathima nionete haria tuhinyiriirio na akamenya kaka hana hodra sindiki andu aitu chwa nigetha ato sinikira 70% yoka toward development iri na ni asoka auga atiriri andu magaiwo one man one vote one shilling ugu ni kuga atiriri ungikorwo mundu mwe athie bunge aguregere ngerekano ya mundu gwitwo ona ngerekano ya Nairobi Nairobi turi abunge atu ina umwena uyu takwa tukire Kiambu kwenda andu makiria magiriaga Kiambu county itself has got a 2.4 million people oya riri oya ruiro gwa King'ara andu magana akui matano mbeca iria andu acio maragaya andu aria mararira nao magana andu 450 almost 500,000 people tawi urie a compare na Duale no Duale athi kurugama bunge akona vote imwe no cio na andu 400 ena vote imwe akirugama haria ri turi gicindira ku no ri arugamira kavoti gake na arugamira andu 70,000 no arugamira andu 400 ithu BBI ira propose atiriri wewe na andu 400 no ina 70 ni ndarugama na 400 nyita cia ku 70 tugayani tumanye twina maita maigana maku koguo ni ndekia kura imwe no atire mora tukirikia turorete kurikia ni mukaga mathabu inyu aria mutetaga inyu aria murora maundu mukona ati gikuyu gitirio Kiambu Murang'a Nyeri na Nyandarua na Kirinyaga tumwe Kenya yothe ni ureka mathabu ati Lamu mukiuga ena andu 70,000 toko inyu rege mwigiri yo bicio 70 ni muroraga akwo ni na Ikuru muyuire ku ni mukaga mathabu ma Narok mwekuo Kajiado tuthie nginya kuura uga ati wagwita ati kuria gwa collapse ikahitukira ni mwetaraga ati mwekuguo the mukiuga kwitu mugetia kwanyu ri ni mureka mathabu ati gutiri handu mutari Kenya ohoro ucio nima tuyo all over na nikyo turoka kugitirwo ni nyamu iriku ino tondu Uhuru no tugitirire na watho
Tondũ twathire tukimutunya mawatho mothe tukimekira constitution-ini. Ageria gutiza na guku ndehota. Ageria guthondeka maundu ma gwitu ndehota. Andu no magiteirwo na watho. Andu no magiteirwo na watho. Na nikio athondekire nyamu iriku ino. Ungiota kwiciria na gucokia handu hanini. Kindu kia kiatuma kimwe twari uhoro wa Kenya mu yuthi uyu ati ndokuruta andu itu guku Nairobi technically tumatware kuruta Laikipia tuthondeke city itu Laikipia tondu Nairobi the rate at which andu maroka Nairobi iguru muno tondu mundu othe wigicagi onekana tari mundu tatareciria wega na andu megicagi ni maruta mawira mega muno no andu othe maenda kura Nairobi na Nairobi ri turakura tau session ni thekirwo between 2009 kinya 2019 turongerekeire andu milioni 10 Leo ninge kuma tha ici ungithini miaka ingi 10 tukuongereka andu milioni 13 kana 14 no Kenya ndiracenjia no iri emwe andu itu amego ku Nairobi to Nairobi ti sembe turakirimo uri niki igituma maume haha marutwo matwarwo handu hangi na gugucokia kundu gwitagwo China ri 1930 before 1930 makete Nairobi gutokite magoka magithukia riera ria ku kwao tondu maigite kindu gitagwo industrial revolution ti guthondeka indo magitiga kurima ngana gwikingĩha yuthi ya kũu ndiarimaga guti ndu wekagwo makuire andu milioni 400 president ro ai kwagithimira kiona haha hena thina handu haha hena thina acenjirie akirehe between 1930 to 1974 kindu gitagwo the green revolution green revolution yari ohoro wa urimi umuthi China ona kungithio world war na mena thina munene wa coronavirus tha ici andu acio no mari irio miaka 70 matingihota thengio turikie ndagika igire cia muico nyamu uhoro wa BBI ni uhoro mwega kana ti uhoro mwega kuna andu marauga BBI yukite kugayukania bururi uyu tukite kugayukana na nigo muku na rumena rwa kinduriri ni rugutherema muno na BBI ugicokia kiu moyuthi ni ame-support kana ndaka ame-support na rame-support aguneke na kĩ ndagika igire mwaura guohoro coke ka mahua thegio muno nyamu ino ri turari horo wa BBI ri BBI yambiririe ni ino ni document eno andu matinge kuwa nyamu ni araira ino ti araira ino BBI ti araira o ni Uhuru mutheri Uhuru ri ungitoma kuma teneri crashes ya Likoni ni kwa ina crashes moro 2007 mwana wagwathire bara cia o muthenya ato hili chiketo kwagya na githurano andu no kuhurwo marahurwo na ti angi ni itu andu aitu aitu mahurwo ri bara no ri tukaninga 2013 no na gwathire kinya ati no nginya tuthie tugateterwo ni jaji nigetha tutuke ni twacinda jaji mutunga tukaninga 2017 ningi giki gate maragari hau thengio tondu no acokeria mundu hawa kugite atiriri BBI ni Raila BBI ni uhoro wa Raila ugo uhoro mwaura nie ngugo uhoro njuge atiriri ndamuthaitha andu aitu tunyite BBI ino tume understand na tia kume understand politically ume understand economically and socially ino ni document ya kunyitithania bururi tondu ndungithi kuiga biashara haria na muni araikia mahiga na wecirie kwendia kindu kia mbere wambe uririkane we wa Mount Kenya region Kenya ndikinyete tirumu tondu stage yothe ya kuma ndona guku ikinyete tirumu Kenya ndikinyete tirumu ithite Kenya Isibania igathi kinya na guku kungi kinya Voi kinya Mandera koguo ona andu aria ngini andu ona Raila ena rutha milioni 8 nigetha tuhote kumuguciriria tuhote gukiaria ri itukiarie tuhote kwaria tondu ndukiaria na mundu agikagia mahiga gwaku ndukiaria na mundu agikagia mahiga gwaku Thengio mwaura ndiena wega na thikũ ici andu muraga ni kurauma andu mena mbuthe muno thengio mwaura ndigweta ringi ukiocire ucio ni John Mwaura wa Kogi National Chairperson wa Mount Kenya Professionals Association ati Kenya ndikinyete tirumu tinie ndoiga ni ciugo cia Mwaura na no athomithia kiugo kingi gia kinya ndiroi mundu akirwo eke atieragwo kinya riu no ndathoma guikarania na andu ethĩ ni kwega mundu ni athie ukimenyaga maundu rekei twende bururi uyu to tutire na bururi ungi o niguo bururi wa mumwe uria twaheirwo ni Ngai tutikamenane ni tondu wa uteti ni tondu wa BBI ni tondu wa tagatanga kana kiereweke icio ni cia gukana guthie ona 2022 igokana ethire no Kenya ni ya gutura mundu gwetwo Njoroge wa Githĩnji ithaa rĩaku nĩ rĩakinya uka wina mwena Lydia na Jomo wa Nyathira tuigue wega na Inoro rucine niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na umuthi ni mweri 28 mweri wa 2 ni kuga umuthi ni muico wa mweri wa February mweri ugathira rucio no ino nĩyo Friday ya muico ya mweri wa February mwaka wa 2020
wira uyu witå tå rutaga omemerekia nä wä ra mwega må no nä ngenaga nä we mwä roreri nä å ndå wa ndå mä rä ri iria å ndå magä ra message cianyu nä ingenagia må no thengio njuge atä rä rä å må thä arä Friday ya må ico wa mwaka wa mweri wa February 2020 ngå re mwä roreri atä tå koretwo nawe kuma twambä rä ria Inoro TV na tå rä o nawe tita gå kå kumagwo kä ro kä a gwetereire njuge atä